Gikundi kia atumia kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia gũthamathama kinyitanĩire na gikundi kĩngĩ gĩtarĩ gĩa thirikari nĩcio cihotorete gũthomithia mũingĩ bata wa ũrĩmi wa kĩmerera. Kĩo kĩa ikundi ici igĩrĩ nĩkĩonekete gĩgĩciara maciaro kuona arĩmi na aikari kaunti-inĩ ya Marsabit na Isiolo ni manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Kama hapa hivi saa hii nimeweza kupanda kunde, dania, terere. Hiyo na hakuna kuweka dawa wala hakuna kuweka fertilizer. Tunaweka mbolea kutoka kwa kuku ama mbuzi yetu ya maziwa. Makiogana maugĩte nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio amu rĩu matirarika mĩhuko-inĩ yao kũgũra ndawa cia kũhĩhĩria mĩmera na bataraitha iria ithondeketwo na ndawa. Imetusave sana kwa sababu mwanzo kama ukipanda hata kitu kidogo unatafuta fertilizer unaenda unanunua na bei ya ile iko juu. Saa hizi hiyo ni kitu tu iko na wewe. Kama ni mbuzi uko naye, kama ni kuku tuko naye. Hata kimbia kutafuta mboga kwingine. Atakuwa amesave wakati amesave pesa pia ile angekuwa atatumia kwa kununua chakula ingine. Maugathĩrĩirie makiuga atĩ indo iria marabatara gũthondeka thumu marĩ nacio nja mĩciĩ-inĩ yao na maringithania thumu na bataraitha cia kũgũra kaba thumu wa gwĩthondekera amu nĩ ũranoria mĩgũnda wega na ũkaruta magetha maingĩ. Anasema penye ameweka mbolea yake, hii mbolea kwa shamba yake. Kama ni mahindi huwa inatoa mahindi 3. Paka hata jirani wote wameshangaa kwa nini mahindi yake inatoa 3 na ya jirani wanatoa 1 ama 2. Kama ni marawe, production is high. Kama ni kahawa, the same. Kũhukia tũtambi ũrĩmi-inĩ wa kĩmerera no mũhutu mũrĩmi aitagĩrĩria na agatugĩra ũhoro. Hiyo inasaidia organic farmers wenye wanapanda cabbages, wenye wanapanda kahawa, mahindi na marawe. Na wanasema their farms are doing very well. Aikari no macanũrĩtwo ũrĩmi ũtarabatara kanene cia mĩgũnda magĩtarwo mahũthĩre kĩrĩa menakĩo ta ibũyũ, mĩtũngi, makũnia gatagatĩ ka indo ingĩ kũhũnia nda ciao. Hata plot ya kukomboa unaweza tu kufanya hii kilimo kidogo na karatasi na ama hata ile ni mkebe imepasuka. Iko ile beseni imepasuka, unaweka mchanga, unaweka dani yako, pilipili hoho yako moja. Unaona kama hiyo sahi pilipili moja na hata nikitaka kula na hiyo pilipili nitakula naye. Na si ati ni shamba kubwa. Ni mamkebe tu ile utakata, unaweka, bora tu useme mimi nitalima. Lakini ukisema sina shamba, utapata shamba kubwa. Amwe marikĩte wĩra-inĩ wa gũthondeka thumu, wĩra ũrĩa maugĩte nĩ ũramaikia mbere kuona ũragucĩrĩria agũri kuma ng'ongo na ng'ongo makiuga ona mũtukanĩria wa gũthondeka thumu ũyũ nĩ mũhũthũ. Every 6 weeks nyumba yote inatolewa na niko na nyumba 4. Hii ikimaliza 6 weeks hii mbolea inatolewa. You pull off the stick, you at the tip you touch it. Once it gets hot, the tip is hot, it means that your manure is not ready for use. Ukiona imekuwa baridi kule mwisho basi ala kuli hal your manure is ready. Kaunti-inĩ ici igĩrĩ ikundi cia arĩmi 15 nĩcio ciamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ gũkinyĩria rĩu na iria ciambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.